All right, karibu tena. Horerai, orore gini twacoka mitambo-ini na maundu maikaire uguo. Ndereti nĩ hiũ haha na tũrarĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mbere ya ithurano cia mweri 26 iria mũroiga na ũndũ ũrĩa mũhiũ mũno one na ũndũ ũrĩa mũhiũ mũno wĩkuo nĩ andũ kũrega mĩario. Andũ ta mũheshimiwa makauga matikwenda mĩario tondũ mena hinya. Twarĩkia ndereti ĩyo. Mũndũ ũrĩa wĩna hinya ũmũthĩ rĩ rũciũ nĩwe ũtagakorwo na hinya. Na githĩ tũtira debate no ũrĩa ũtarĩ na hinya ũmũthĩ ũgakorwo na hinya. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ niĩ no ngamaka mũno tondũ ndirĩ ndaigua conspiracy njũru ta ĩno. Ĩno ĩrarĩrio nĩ mũheshimiwa. Tondũ mũheshimiwa araria nĩ gũcokera aracokera ndeto njarie. Tikuga ati nĩ araruta ũrĩa ndĩramwĩra mũndũ wothe ũthomete mũndũ wothe wanathoma political science gũtirĩ kwaiguĩka ate kodwa andũ macovire problem yao mate guthira mĩario gũtirĩ kwaiguĩka na waimĩte mĩcemanio-inĩ maita mana abotiget matiugĩte matirenda mĩario ona thĩinĩ wa parliament mũndũ nĩ aumaga tondũ rĩngĩ wahota kũigua nĩ ũrahatĩkwo mũno na ndwaheguo ũkauma no wauma nao ti kuma nĩ warega mĩario niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda mũheshimiwa njĩre atĩrĩrĩ auge haha categorically ati yo thĩinĩ wa Jubilee na kuria kuothe makoragwo nĩ mehĩtĩte makauga matirĩ hĩndĩ makenda kwaria na mĩario ndĩrabatarania Kenya bunge nĩ yaki githĩ tiguo tũrĩ rĩu president ndĩraigua ngĩwaria ona Raila arawaria marathiĩ kwarĩrĩria ngĩ na twĩ bunge githĩ ti ithuĩ twĩna mawatho maya ate gũtirĩ kũndũ angĩkorwo nĩ maroka rĩ na nĩ ũronire ona thaa ici ango ndaragĩtũrũtige anga ndũratũrũmĩrĩra tondũ ona andũ a CORD rĩu mararĩ bunge na nĩ maraheirwo kahinda nĩ speaker marie na mũndũ auge ũrĩa arenda maraheirwo kahinda na marauga ona nĩ mararirie ti maraheirwo kahinda mweciwa marauga atĩrĩrĩ nĩ atume nĩ mũtongoria wa makiregete mĩario na nĩ Raila makiregete mĩario okorwo andũ acio nĩ marari bunge na nĩ mararirie rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye rĩ mĩario ĩno ĩngĩra kahaha metha-inĩ ĩno ya kuga atĩ mĩario gũtirĩ gũkorwo kuo tiga ĩrĩa ĩ bunge rĩ kana mĩario tũtirĩ na bata nayo ĩrauma kũ tondũ angĩgĩkorwo nĩ magiĩte parliament rĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrania nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha mĩario ĩyo ĩrathiĩ na mbere parliament ĩhote kũpasuo nginya mũico wayo nekorwo na umithio ũrĩa bũrũri ũrĩ tũke ũgarũrũku wa mawatho ũndũ ũcio nĩ ũmwe ũrĩa NASA marokĩrĩra na maroiga mawatho ma ithurano na gwĩciria mawatho maya marathondekwo ma kũhinga mahoro marĩa mararĩ ho wega Tonye na ndũkoragwo ndũkĩrĩka na Nigeria rĩu reke twarie ma andũ a NASA maroka mehurĩte gĩthũri makauga atĩ maya nĩmo maũndũ tũrenda twarĩrĩrie na IEBC ti na Jubilee na IEBC returning officer na presiding officer arĩa mararĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩa mweri 8 rĩ mathengie othe IEBC nĩ gwĩka ũguo kwena kahinda mbia iraima kũ matirenda kũigua ũguo no mwĩrũmĩte kĩni mũkauga ĩhĩ haha tangĩkĩka ũtirĩ gĩthurano na ti othe nĩ Raila waragia nĩwe ũrauga ũguo haya mũgacoka mũkauga atĩrĩrĩ ĩhĩ tũtigũthiĩ gĩthurano-ĩ akorwo Saffron Mofo rĩ kambuni ĩno ya Faranja rĩ ya macini ici rĩ cia kũrora andũ na mbica ciao rĩ na gũtransmit result rĩ atĩ noyo ĩkũheo ũguo nĩ kuga atĩ rĩu nĩ mĩeri ĩrĩkũ Jubilee mangĩũka nayo hau na IEBC mamwĩta mũraikara ndagĩka 5 mũkahuhũka kweri hau no hege mĩario reke tũke he watho ũyũ ũratungwo mawatho nĩ merĩ he amendment ya Election Offences Act na ndakwĩra kũiga rĩrĩa tuma buriki nĩke njokere wĩra-inĩ na wandĩke na karamu gatune ũkorwo wĩna ko section ena karamu ka buru nĩ na karamu gatune mũhuko garute tondu hau riu no hena harĩa wagĩ no ũkorwo ũkĩririkania mũndũ ũcio wanyu wĩtagwo Raila. Section 13
Section 13 subsection K subsection K Roman 1 Roman 1. Ye, no mutaririe wega muikare nake ko ni mucemanagia nake ucio wa NASA mutongoria ucio wanyu. Ati ni kuna watho, it's an offense. Na ni ukuhwa miaka 5. Ana horo faini ya 500,000. Kuga gutigakorwo githurano. Na ni offense gucokera uge ucio. Wauga tha emwe ya kiroko ati gutigakorwo githurano ni ihitia. Wacokera uhoro ucio tha 3 cia kiroko ni ihitia ringi ria keri. Wacokera uhoro ucio tha 3 cia muthenya ni ihitia ria gatatu. Koguo no wathia kinyitagwo na mahitia mbau. Na twarandikire DPP kumwira unyite Raila na mu investigate uhoro koni ucio. Toro kwira andu gutikukorwo na githurano ni kuna watho. Reke tucoke haha riu amendment ino irekwo ni section 14 ya Election Offences Act. Ni kuga returning officer kana presiding officer urirarugamira githurano polling station iyo kana constituency iyo aga gusaina form 34A aga kuihuria form 34A kurigana na mutaratara wa uiki ucio na maumirira ma kure iyo ni kuhumia ka 10 na 5 hau mbere harari ni kuhumia ka 5 kugu reke presiding officer na returning officer on egwatini angihenenenio na hungo maitho ni andu aya anasa goda utigithirio wakiri for now ne toguka hau rege na tondu NASA mahitia mamwe moigire mekire ne form ongerere kingi kimwe riu acokanirie na no kimwe tu taru hindi ria turari bunge na andu ni marauga hena amendment turekaga tugika amendment icio tutiramenyaga ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩho na ndirenda andũ mathikĩrĩrie rĩu kameme-inĩ na kũrĩa kũngĩ ũrĩa wakiri uga ũhoro wa kĩrĩa 34A na 34B wodi-inĩ cio wodi-inĩ icio ciothe constituency ya Jubilee president aratwĩrire ithe mũtieka amendment o mũmbunge wothe nĩwe ũgacaina ĩyo ya 34B koguo ingĩaga gũcaina 34B Juja ngohwo mĩaka ĩno tondũ ũguo nĩguo araigire tondu tutirekaga ũguo atĩ nĩgetha gĩthurano gĩtigathiĩ gĩgĩcokeragwo ciana ciũrĩte mũciĩ nĩ ũndũ wa basarĩ mũmbunge gũtirĩ mbeca nacio bũrũri witũ ũrathiĩ kũrũgama ũrũgame ũũ o tũkiugaga nĩ gũcira tũracira ndĩroria mheshimiwa atĩ watho ta ũcio hihi wa gĩko nĩoneka arĩ wa gũtũma mĩtaratara ithurano ĩkinyanĩre rĩ NASA ĩngĩaga kũhĩmbĩria nĩkĩ angĩkorwo no mahitia marĩa morotete tondu ni magĩrĩirwo nĩ gũkorwo metĩtwo mĩario-inĩ ya gũthondeka watho ũcio bunge maragĩtwo bunge na mathiĩ bunge rĩ nĩ ndamaka mũno atĩ mheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanjui haha nĩ aratwĩra atĩ mũndũ wothe ũngiuga andũ matigathiĩ gĩthurano egũkorwo ekĩte ihĩtia ngĩoherwo auga mĩaka igana reke njuge nĩ ũgũthiĩ na mbere warie watho ũcio wahĩtũkĩtio 2016 ndũramendwo ũcio harĩa haramendwo harĩa haroka nĩ gũtĩtĩrithia ndĩratĩtĩrithia hau gũkwĩraga nĩgetha wĩre mũnene ũcio wanyu atĩ mũndũ nĩ waroria kauga section 13 subsection K hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitagwo nĩ ũndũ wa kwaria rĩ kũndũ gũkũ kũrĩ hĩndĩ ũngĩaugire atĩ president no akue kana no arware twĩrĩtwo nĩ Njonjo ũrĩa ũkanyitwo akiuga ũguo agathitangwo na treason no ũmũthĩ twĩna watho wako na reke ngwĩre president ona itarĩ wa Jubilee president Uhuru kũrĩ maũndũ mamwe arauga very profound tondũ nĩ ũrathire mũcemanio-inĩ na haha arera andũ mena rũtha rwa kwandamana na kĩ no meke ũguo marũmĩrĩire watho na maita maingĩ nĩ augĩte inyuĩ raia tigai kũingĩra mbara-inĩ ya ithua nene tũtigĩrei tũrũe kũrĩa igũrũ na inyuĩ thiĩi maũndũ-inĩ manyu gũkũ thĩ ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa bũrũri ũyũ ũrabatara no mũtirenda no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ gũikia mahiga ona president akĩendaga kũrũnga bũrũri ũyũ na mĩario rĩ kũrĩ andũ ta Kĩnyanjui nĩ aretha wĩra na Kĩnyanjui gũtirĩ renda gũtuĩka chief justice gũtirĩ ũndũ atangiuga nĩgetha atigĩrĩre nĩ oya gĩtĩ kĩrĩkũ ndicumĩkĩire gĩtĩ kĩu ndicumĩkĩra no gũkana nĩ kũheo nĩ Ngai Ngai endai no ndigũcumĩkĩra niĩ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ twĩna wĩyathi katiba njerũ rĩ ĩrĩa ya 2010 rĩ
nä tå hete wä yathi wa actually he undu koretwo kiorio hihi nä tå heanä te wä yathi mũingĩ mũno nä njå å rä harä å roka nä å gå thiä na mbere nä å gå thiä na mbere kå rä andå maugä te aca kä rä ni ngwaragia ati kå thatä thirä kå rä a ndä rauga nä atä rä ri wä yathi wä kuo wa kwaria å må thä ati kå thatä thiri nä kä o amwe aitå mathire njera mä aka 13 na arä angä mä aka 9 taraira niä ndarä thä inä mä aka 13 nä getha tå kagä a wä yathi wa kwaria na gå tirä kä ndå kä bata gå kä ra wä yathi wa kwaria tondå må ndå å tararia må ndå å gwä two wa rå ru wa kanja å ngire no athuririe nä mä ario ndä raria ndå ngä ngania gå kä aria na å ngirie gå thuria rä u akiuga atä nä getha må ndå ndagathurie rä na nä getha bå rå ri ndå gathurie rä nä kä o andå maheagwo wä yathi wa kwaria na ndũganecirie ona ndagä ka ĩmwe gatonye atä andå no maiganie wä yathi wa kwaria gå tuä ke rä u no mwaka manyihanyihä rio tondå må thenya å rä a må kauga nä må reciria kå nyihanyihä andå wä yathi wa kwaria nä kä ndå gä tagwo dictatorship må rarehe bå rå ri-inä rä u rä njä tä kä ria atä kå thatä thiri yugä dictatorship ya må thå ngä aria mä ario rä å renda ndångäaria mä ario rä erenda atä å rumane nä tuonete dictatorship ya må thå atä å rehe violence nä tuonete dictatorship ya kä ama kä mwe na reke ngwire må renda tå rå mä rä re ndaheana mä ario haha tåkauga President Uhuru nä arauga matigä rwo mbara ä yo ya kwaria no igua na ngauga atä amba tige we Kinyanjui no Kinyanjui ndakwä ra atä rä rä nä andå arä a gå cogera kå mwä ra ä wä naguo na reke nguone tutiagä nä gå korwo na guoya hĩndĩ ĩrĩa må gä å ka gå thoga na gå thoga bå rå ri Jaramogi hĩndĩ ĩrĩa waiguire Kenyatta nĩ athiĩ Kisumu rĩ na gũkĩgĩa ngũĩ rĩ na andũ magĩkua kuo rĩ nĩ gwacokire gũgĩũkwo mbunge kwarĩrĩria ndeto ĩyo yekĩkĩte reke rĩu ngwĩre ũrĩa gwekĩkire mũndũ ũgwĩtwo Cikuku rĩ arĩa angĩ makĩgeria kũhunjia thayũ rĩ arũgamire na Cikuku nĩ ũmenye nĩ ahũranĩire wĩyathi wa kerĩ mũno akiuga ongorwo President Kenyatta ndekũhingĩra Jaramogi ndakanauge nĩ mũndũ rũme no mũhaka mũhingĩre nĩgetha Jaramogi amenye bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mũndũ ũrathana Jaramogi nĩ ahingĩrirwo thutha ũcio tondũ Kenyatta angĩgĩcarĩnjwo rĩ no nginya akĩonania kĩrĩ na kĩ na hinya wa gwĩka ũguo amen mĩaka igana ũna ya thutha wa mĩaka igana ũna rĩ niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Cikuku twarĩ kamĩtĩ nja ya therũ tũgĩota riũa tũkĩigua kwahũrahũrwo mũrango rĩ tũgĩũka tũkĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũgĩtuĩka atĩ nĩ president nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki ũcerete njera na nĩ orio kana aingĩre tondũ kwahũrahũrwo mũrango nĩ ũriri nĩ kũgũkũ mũrenda kũnyingĩria akĩrwo nĩ kũrĩa gũikaraga ndita-inĩ akiuga ndikwenda rĩu rĩ mũthigari agĩtũraga atĩrĩrĩ githĩ mũtitũraga mugaga nĩ mũrenda nene moke mamuone hĩ makiuma haha nĩ marega rĩu rĩ rĩa gwatuĩkire nĩ arega rĩ Cikuku akiuga nĩ mahĩtia manene mũno andũ aya magĩrĩirwo nĩ mamenye atĩ ona mona matuona twĩ gũkũ kũ mũthenya ũmwe nĩo makahingĩrwo guo gwĩka ũguo nĩkĩ mũthigari wetagwo Kariuki akĩmũria atĩrĩrĩ 1971 ũguo mũthenya mũno arĩ maraigua ndeto ĩno nĩ kũmacoma akĩũrio nĩ mũthigari ũcio atĩrĩrĩ nĩ ũkũririkana mũthenya mũna tarĩki-na nĩ gwokirwo nĩ woririo we assistant minister wa home affairs akiuga nĩ ũkũririkana nĩ warehirwo nginya haha mũrango-inĩ no kĩũrio kana no wende kuona detainee akiuga waugire atĩa waugire ndũkũmona rĩu kĩratũ
kugoro-inĩ gwaku Alright. nĩ igũrũ-inĩ kĩ Gũgwetaga Nĩkĩo harĩa ndĩrakĩrwo, wathũgĩte. ona mwecimiwa nĩ athoka nginya nĩ ndereti ya mawatho gĩthurano marĩa marathondeka ndĩmũthaithe No, mũno. no, rĩrĩ, Ah, Thikĩrĩria. okay, njuke hau Ũingĩ hĩndĩ ciothe nĩgetha ndũkoragwo wĩ ũingĩ true no rĩrĩ no tũgĩthiĩ supreme tũkoiga ũingĩ nĩ ũrarĩ right tondũ majaji marĩa Warĩ right. majaji marĩa Eh. maingĩ matua itua rĩrĩ nĩ me right no ũingĩ wathiĩ bunge tũkoiga ti mwega Tondũ Makauga. ĩthĩ ndũkuona no ona tiga no bunge no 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 thikĩrĩria Ndĩrenda tũiguithanie nake atĩrĩrĩ. reke tũhe mweci Ndĩrenda Thikĩrĩria, ona tũiguithanie nake kũngĩaga kwa- atĩrĩrĩ. thikĩrĩria ona kũngĩaga gwĩkĩrwo na angĩkorwo tũtiretĩkania na ũrĩa mareka rĩ no mwaka twĩtĩkĩre atĩ ultimately itua rĩao nĩ rĩo Reke tuhe mweciwa kanya. atĩrĩrĩ ona mwĩna hinya wa gũtua rĩ na mwĩnaguo tondũ mũkĩhetwo nĩ watho rĩ menyererai okay Ona ũrĩa ngwendaga ndũkanenje kũmũiguithia. irima iriku nja Ũrĩa ngwendaga kũmũiguithia rĩ yes onaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ mbunge tũgĩcira andũ me mwena ũrĩa marĩ na arĩa angĩ na hatirĩ mwena ũtangĩikara mbunge ĩyo no ũrĩa ararigwo nĩ atĩ nĩ tũrĩ kamĩtĩ iria ikoragwo rĩu ndĩrakĩrigwo mweciwa na nĩ njikarĩte mbunge hĩndĩ ĩrĩa ndũĩ rĩu mweciwa nĩ njikarĩte mbunge maita No nĩ merĩ kwagarũrũkire ti Gũcoka ĩrĩa nduĩke mwathani. ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na maũndũ mbere. nĩ magarũrũka Ona standing orders nĩ ciagarũrũkire. ararũmĩrĩra rĩrĩ ararũmĩrĩra rĩrĩ atĩ mbunge ĩno tũrarĩ na ĩno rĩu tũraingĩrire Nĩ tofauti. gũtirĩ opposition Hatirĩ ũndũ Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ ndĩrĩ na ũtiganu ona ũrĩkũ Reke Mbunge nĩ mbunge. reke Ona ĩrĩa- ngũtarĩrie tondũ Ona, hena bata mũnene ndũkĩhorere. ta rĩu niĩ ndĩrarĩ kamĩtĩ ya agriculture no rĩu nĩ tũgũcoka twĩkĩrwo makamĩtĩ-inĩ he kamĩtĩ ya watho ĩrĩa ĩrarĩ Legal affairs. na ndũngĩrwo atĩrĩrĩ aya nĩ a Jubilee kana aya nĩ a CORD makoragwo me kĩndũ kĩmwe Na we nĩ na wagĩrĩirwo nĩo gũkorwo- mambaga na we na nĩ nĩo wagĩrĩirwo mambaga gũkorwo- nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo gũcirĩrĩra wĩ chairman wa kamĩtĩ ĩyo ya legal affairs no nĩo mambaga gũcirĩrĩra magacirĩrĩra ũhoro ũcio kamĩtĩ-inĩ na mũndũ ũrĩa ũkoragwo chairman ona no akũingate nja wĩ mũmbunge kana wĩ wa Jubilee kana wĩ ũrĩa mũturiekaga nĩgetha mwambe mũrĩkie kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩgetha watho ũcio ũcoke ũke mbunge ti atĩ ũkaga tu tũkambĩria kwaria rĩu ngũgũthaitha atĩa Rĩu Reke kĩndũ njĩre kĩrĩa mweciwa ngwendaga atĩrĩrĩ. anyite Reke rĩ. ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Reke Nĩ arie- gũkũgweta Ndũkĩreke- ndũkĩreke- mũno. point of Ndũkĩreke information. arĩkie. Ndũkĩreke Point of arĩkie. information. ũkĩrarĩkia Reke ndĩkie arĩkie. Ũngĩareka arĩkie. ũkĩrarĩka ndĩkie harĩa ngwendaga gũkwĩra Ndũkĩrĩkire ndeto hĩndĩ mũno. yao rĩ Yes. na hĩndĩ ĩrĩa makoragwo mbunge rĩ mũndũ ũrĩa warĩ na power na ũrĩa waugaga na gũgathiĩ ũguo na no ugire mũcemanio-inĩ akoragwo president rĩu mũndũ ũrĩa wĩna power ya gũcenjia mawatho macio nĩ ambunge na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuga ũũ nĩguo nĩ speaker na tũtingĩthiĩ tũtengeretie cira ũcio tondũ wa rĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩacokerwo gĩkũrĩa mbeca nyingĩ mũno na tũtirauga atĩrĩrĩ mathandũkũ mothe mahingũrwo to meho tuge mathandũkũ mothe mahingũrwo macokerwo gũtarwo rĩngĩ ũguo tiguo gwete mawatho maya True. tondũ Actually, rĩrĩ yes. hena reke nĩ reke ũgũcokia tũgwetere Reke mawatho rĩrĩ. maya mothe mweciwa koigi nĩ ngũkũrĩtie nĩ ũthomete mawatho maya maracenjio Exactly. nĩgetha ũhote gũterĩta ũhoro ũkoniĩ mawatho mau maracenjio wa mbere kabonge arĩ wa nĩ ũthomete nĩ ũraregana kwĩri amendment ĩno ĩrekwo rĩ gũcenjia haha atĩ chairman angĩkorwo atarĩ ho rĩ wa IBC rĩ deputy wake no akorwo nĩwe returning officer kana angĩkorwo ũcio ndarĩ ho rĩ Yes. commissioner ũngĩ ũmwe wao nĩ egũthurwo nĩ acio meho nĩgetha deputy Chebukati Mahĩtia meha. angĩrwara mũthenya ũcio wa 26 na Kenya ti yake na Kenya ti yake rĩ acoke akorwo nĩ akoma thibitarĩ rĩ gĩthurano nĩ gĩkũharagana rĩu rĩ gũcenjia watho haha nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũragitĩra gĩthurano kĩu wa kerĩ ũhoro wa transmission ĩno rĩ section 39 subsection 1C nĩ iramendwo kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũgatwara resort ici na iria hard copy icio karatathi ciandĩkĩtwo nĩcio igakorwo cikĩrĩkana atĩ nĩcio ciatwara kĩrĩa nĩ gĩthurano maumĩrĩra na hangĩkorwo hena ũtiganu wa ĩrĩa electronic na karatathi nĩ kũgeka atĩa gakarũmĩrĩrwo rĩu hau nĩ kuga tũtingĩcoka harĩa ningĩ Supreme Court atĩrĩrĩ atĩ transmission nĩ yarehe kĩhĩnga kĩũria mahĩtia meha wa gatatũ nĩ ũkarora ũkona atĩ commissioners arĩa meho nĩ mangĩkorwo atĩ ti majority chairman agĩkorwo nĩ araruta itua iki rĩ hakarehwo
amendment ya kuga no ginya maikare maiguane me majority ugu arauga uri tukiri hari ha amendment nikyo ngumuretie kana athomete amendment icio tondu ndangiraria mieri yoko with all due respect kuri we tondu korwo ni oiri angirauga atiriri reke ki gwiciria atiriri nie ngiciria no mheshimiwa no njire kana niguo gwiciria NASA ni mathomete mawatho maya tondu na watho moroiga atiriri mundu umwe angiuga ndiguthie githurano ri gia mucokaniro ri gutigwo mundu uyu umwe ri ucio ni andikire na njira nguhi angigoma githurano uyu ungi ni andikire bururi ndungirugama gwiciria NASA ni mathomete watho uyu biu no gwiciria watho uyu uri ureka ri ni urahinga maundu maria marendaga gatonye mbere ya bunge no kwamba kurugamio ri hindi iria itanathie recess ri githe atire kamite yathondekirwo ya ku suggest changes thiini wa Election Act yarugamirirwo ni mundu ugwitwo Orengo mwena umwe na Kiraitu mwena uri ungi na makithie na magithurirwo andu aria mari nao na magithie na magicira na magithondeka watho thutha wa kuiguithaniria uria wathire ugicoka ugitwarwo bunge na mukihetukia angikorwo undu ucio ni wekikire hindi iyo ri niki kiratuma turege ku apply riu maundu maria meho ni ugucoka jitikiria section 83 ya Election Act reke ngwire no mwaka Kenya njui ni watho arangwira na amenyerete watho-ini kuri aria makuma nduri kuu tutiaragia ona ungikorwo ni urakwariria ndungirugama warie riu ni amenyerete uhoro ucio wa gukuma andu riu ngakiuga mundu gwitwo Gatonye mawatho macio matikubatara gukorwo na mahitia ati nigetha andu manegene kana mauge undu uria marenda wikwo mundu no umwike wega muno no ungimuima kindu gitagwo wiyathi ona kumuria umuthi ukwenda kuria ki ni uturaga ni ukoragwo wita umuguragira nyama ukamugurira no umetwo wiyathi no ringi no utware nyama muci one andu aku makwira tutikwenda nyama umuthi na tutikwenda umurie mutirenda atera andu aria bururi wothe wende uria wendete nyama no umuthi ni tuga tutikwenda nyama tukwenda tuheo kindu kingi niguo gwikikaga hindi iria watu andu aria angi matire na meciria na andu acio magirirwo ni guguthikiriria na uria wendithia niguo kwagirirwo ni gwikika andu na andu ni maheagwo wiyathi wa guthikiririo ona mundu utari no hoti wa gutuma ucenji uria ugutuite ri mundu ni uragio nigetha mundu ucio mugatwarana handu ha guikara mutegutwarana undu wake ngongerera hau kwena committee already wewe na rutha rwa kuongerera tondu wewe ni kurugamirira tigwika tondu tuthire turaingira kuhura na nguri na wewe rifari ukauga we koigia botige riu kauga ndono ari mikanda-ini uragithi mikanda-ini kwenda kugweta uria bunga yari hindi iria ndari kuri no uria iri umuthi ndinaigua hari no tigano munene muno nie kuri hindi ndari chairman wa Public Accounts Committee thuritwo na ni atia wekire hindi iyo na dash adenia ugeririkano ndiri undu munene ndekire tondu wa riri Gatonye wacirirwo cira utongoretio ni president Moi gukirwo koigi ndangiikarira giti kiu tondu aikarira giti kiu ndugithikiririo ndathomire ndeto iyo ngikorwo wathomete tondu akiri kuo akiri Hansard ona utakiumete 3 Hansard githomete riu githomete riu ndete aramithoma riu ngakore ndikimwire ndeto ciaku ni thoma ko by the way gugituika ati koigi ndangiikarira tondu kiti kia chairman wa Public Accounts Committee tondu niegwika kindu gitagwo witch hunting micemanio igitwo itatu ya kunjeheria tondu nderirwo ndieherie ngiuga ndikweheria tondu gutiri undu njikite muru na ni andu marathurire nigetha tuhurane na kindu gitagwo ungumania thiini wa thirikari ni tucoke 2017 ithurano kinyire andu ni marona logic na makuga haha
hari undu utarathi uria kwagirire no riu we mheshimiwa tutiguteithia tondu munene ugite aitha wehere kana kamitithario gakuga atiriri ona riu na ndikwenda kuga tondu ni haha ni njugire ati president nie ni ngoretwo ngikenio ni miario yake no reke thikiriria ndukae guikara wiciria ati president ndari na power thini wa parliament. He has a lot of power. Why? Tondu Jubilee ni majority na nowe munene wa Jubilee. Mahitia meha. Ona mundu munene ona kaide mwe tukiugane tukumuruta mahitia na ngai agatuthikiriria ona ni atwetaga gututhaitha gutwira ndamuthaitha muthii matara president mawatho rekimwerekeria kuria gutagirire tondu Kenyatta ungetuika angituika ni mutari wa president ni gwathuka atia tondu we no wakania bururi tondu witikitie ate no muhaka hinya uhuthirwo na ria matari hinya makanyangwo andu wanyaga no nginya kwina watho no nginya kwina watho no tugerekia ngwenda kuga atiriri maana yo tongoria ri ni gutwarithia bururi wega na utoria kwahotekeka mahitia me na maana ya general ri na president we commander in chief ri amenye agikorwo ari most successful agihota kuhota thu ciake ataikitie rithathi one okay gerekia no kugatire thina uria twinaguo tha icio go mabũrũri-inĩ thina uria wothe twinaguo ri no gwitikira kweheria tugie na miario ya keheri tweherie kamiti ĩrĩa yarĩ kuya ithurano gũtarĩ na gũrũmĩrĩra watho na mĩtaratara ngwĩciria hihi mĩario ĩno ya nja wa mbunge ona nĩyo tũreheire mathĩna mĩario ĩno ĩtarĩ ya kũrũmĩrĩra watho atĩ tondũ we ndũraiganĩra ngwĩciria nĩyo tũreheire mathĩna nginya gũkĩra haha ndakũria atĩrĩrĩ we thĩinĩ wa discussion ĩno rĩ we nĩ weribari nĩ kũria ndoria ti kũria oria we waria emphatically wauga point wa make a point niguo kwagiriirwo ni gukorwo kuri ona ni ndirona nikimoya kugiritie gukorwo wega tonyere thikiriria it's true agikorwo ni wekire ari no we prefect ri na andu ni kurwa mararwa good haha a Muhammad Ali ri you cannot be on one side ndameheria na tukurekia na ni kuheria point ne twarikia section 83 ri ino ya elections act ri ni ramendwo haha tondu Supreme Court maigire atiriri ati githurano kia president no kinaurwo tikirai andu acio ri tiga kumatanukira na kumaindo okay mheshimiwa andu acio makorwo me hau ona o macie ari iruga ri umwira mathaa maitu ni mathira mheshimiwa no racia kumera ri turugite irio njega muno yai murare ona irio njega ri no cikurage igukuraga atia na wina irio njega no cikurage tondu ndũramenya ũrĩa irugĩte ũrenda gũkorwo hau riko kwendaga tũrĩkia atĩrĩrĩ kuga bũrũri ũyũ nĩ witũ na no mũhaka ũkorwo na thayũ na nĩ tũkũria andũ mweri 26 nĩguo tũgakorwo tũgĩthurana andũ maumĩre tene na nigetha tuthie tuthurane na riu kindu kiria tureka ni gwitikirana na president hindi ria araugire ati ni githurano ni gigucokerwo ndanori andu othe nginya ona ithu abunge ni kurora ararorire arona ndekwenda bururi wiitikange thakame koguo ni bururi ararora na riu andu ni mararigirwo etikira ewitikania na ciro asante sana twetikirania na mwezi gukorwo tuongerere na ni tukwenda riu tukorwo thank you muno kwa mwana ithu tunamenya rucio turenda githurano githeru gitagatuma mundu